Itũũra-inĩ rĩa Rwĩka kaunti-inĩ ya Embu, itu rĩa kĩeha rĩgũmĩire mũciĩ wa Japheth Kariũki, mamawe wa arĩa a nyina erĩ arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara ya kuma Kilgoris gũthiĩ Gĩthii ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Vina Wambũi na Valerie Wangarĩ marorĩtio nĩ aciari ao mathiĩ maikarie mũciĩ kwao Kilgoris tondũ aciari ao mararĩ mathiko mwena wa Tharaka Nithi. No matanakinya mũciĩ Gĩthii maramba gũthiĩ iruga-inĩ rĩa gĩkeno rĩa mũrata wao mwena wa Magĩna. Kũringana na mamawe, nĩ marahoete aciari ao rũtha rwa kwamba gũthiĩ mambura-inĩ macio. Nĩ marerĩte nina nĩ makũthiĩ party na marĩkia party nĩ makwĩnũka. But it happened that maraĩ na noa private ĩrĩkuĩte ciana inyanya na no ĩyo ĩrageragia kũ, kũ overtake rori ya mũthemba wa Canter yakomana na saloon, saloon car na ciakomana na saloon car nĩ iragonganire kĩongo, kĩongo gwa kĩongo. Andũ na arata a nyũmba ĩno nĩ mahinyĩrĩirio nĩ ndeto ĩno amu mũtino ũcio ũrahanĩkire mathaa manini tu thutha wao kũhurũkia mwanake ũrarĩ cousin ya airĩtu aya ũrĩa wĩrĩga kũrathwo nĩ mĩkora gũkũ Nairobi. Na venye si ni watu wa Mungu, we believe in God, we are really wondering whether God has forsaken us, but we just believe it's his will. Kũringana na mũirĩtu ũrĩa tu ũrahonokire gĩkuũ ciarera, mũtino ũcio ũronekire ndagĩka nini tu thutha wao gũcenjania ndereba ũrĩa ũramakuĩte kuma Nairobi nginya Gĩthii. Tukafika Kisii Town at around 7, 7:30. Then tuka exchange driver. Kijana mwingine akaanza kudrive. Then siwezi kumbuka. Kenye nakumbuka tukiscream kwa gari. From then nikajipata hosi. Mũirĩtu ũyũ augĩte arĩa mararĩ nao nĩ arutwo a kuma cukuru itiganĩte. Kuna wa Dedan Kimathi, kuna wa utalii, kuna wa KU watatu, kuna mwingine pia ja ndiye ana join maybe. Wote wale nilikuwa naona nikasikia wamekufa. Vile nilikuja hivi nikapata yeye ako hai. Hivyo yeye Mungu amemponyesha. Nasema ni asante. Gũkũ no kĩeha na maithori, ruo rwa aciari gũtigwo nĩ ciana ciao. Kũringana na ithe wa mwanake ũmwe ũrĩa ũrathomagĩra University ya Dedan Kimathi, ndaroĩ ũhoro wa mwana wake gũkorwo arathiaga iruga-inĩ mwena wa Gĩthii. And when I heard about it, about the accident, I decided to go there personally, and then I had to confirm that my son indeed was there. It's quite unfortunate that this was my only son of among my three daughters. Nĩ riboti ĩnyitĩte aingĩ na kĩmako, makĩria nĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrekora hatĩka-inĩ ya gĩkuũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ, mĩtino ya barabara ĩgathiĩ na mbere na gũkua aingĩ, thengia wa mĩtaratara mĩingĩ kũgathĩkwo nĩguo kũnyihanyihia ikuũ barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Caro Kĩnyugo Mwaura.